Solidarity forever. Kĩama gĩkĩ kĩa mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ KMPDU rũhonge rwa Rift Valley ya mũhuro rugĩte thirikari ya kaunti ya Laikipia ndĩrĩ ĩrahota gũthingatithia na gũkinyanĩria ũiguano wao wa kũrũmbũiya mabataro ma mandagĩtarĩ arĩa matungataga thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. We are here to declare a strike notice of 21 days because of the failure of the commitment of the county government of Laikipia on the issues that are outlined in our CBA and on the issues that we have discussed with them on several occasions concerning the welfare of our members. The discussions have always ended up with no progress, and even as recently as today we had a meeting, and the response even from the county secretary is that they can do nothing. Hamwe na mateta mao nĩ atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria ũiguano wa kwandĩka mandagĩtarĩ ta ũrĩa kũbatiĩ, kwambatĩrio ngathĩ kwa arĩa makinyanĩirie ikĩro, insurance ya mandagĩtarĩ gatagatĩ ka mangĩ. Gũkĩrĩ ũguo, ũtongoria wa kĩama gĩkĩ ũgĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ Stephen Omondi marĩ na Miriam Mũkoma nĩ maheanĩte mũkana wa thikũ 21 kũrĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia gũkinyanĩria ũiguano ũyũ, na kwaga ũguo matigũkorwo na wĩki ũngĩ orotiga kũiga mĩrothi. In Laikipia County we have doctors working as casuals. People have gone to school for more than 6 years to 10 years, still working as casuals, being paid on 3 months basis for their renewal of the contract. So as per our CBA, this is not in line with our CBA agreement that Laikipia County is part of. We also have doctors that have delayed promotions that are lasting for more than 10 years, and the county expects them to work as consultants offering specialist services. For that particular reason, our CBA is clear on where and the job groups that this specific consultant should be in. So we as a union are standing here boldly saying that our members will not continue to be disgruntled and be demotivated by the inaction and irresponsibility of Laikipia County. No thirikari yũrĩtie mandagĩtarĩ aya kũgĩa na ũkirĩrĩria rĩrĩ mĩhang'o ya kwaranĩria nao yambĩkĩtwo nĩguo kũgĩa na ũiguano ũtegũtũma arwaru matangĩke. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.